Nĩ ihinda rĩa mĩaka 8 kuuma rĩrĩa waki wa demu ya Kariminu tu wathugundirwo nĩguo waki wayo wambĩrĩrie mwena wa Gatundu ya rũgongo na kuumanagia na hĩndĩ ĩyo waki wa demu ĩyo gatanywo kũhũthĩra mĩgũnda ya mũingĩ mwena ũcio no gũtirĩ marihi mũingĩ ũkoretwo ũrĩhĩtwo nĩ thirikari. Aikari a matuura ma Buchana, Kiriko, Kanyoni na Gathanji kuuma gicigo-inĩ kĩa umbunge gĩa Gatundu ya rũgongo nĩo makoretwo mĩgũnda yao ĩkĩhutio nĩ waki wa demu ĩyo ya Kariminu tu, ũndũ ũrĩa ũrehete ndũgamano nene harĩ marihi. Na kuumana na itanya rĩa waki wa demu ĩno, aikari a mwena ũcio aingĩ ao makoretwo magũmĩirwo nĩ mathina matiganite ma mwiri ta kũhaica gwa thakame oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ ya meciria ĩkĩrĩkana kuumana na waki wa demu ĩno, aikari magĩtigĩra kũrwo nĩ indo ciao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mbeu njithi kuma mwena ũcio kũrehere aikari acio motungata ma ugima wa mwiri matari marihi. Ona matiumaga nĩ marigirwo, ona mĩrĩ yao nĩ yanyitanire nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũkũhanda rũciũ gũgũthiĩ atĩa. Nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ marathi na mbere, ũkaigua atĩ he maheirwo awards cituĩka igĩkanjwo, tũratuĩka atĩ mekũingatwo mĩgũnda yao, maũndũ mamwe maratũma andũ makamaka mũno na magaikara marĩ andũ ahahũku. Mbeu njithi maugĩte aciari ao makoretwo magũmĩirwo nĩ ũkĩa na magakorwo makĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nene amu gũtirĩ ũndũ no ũmwe mangĩka mĩgũnda-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahinyĩrĩrĩke kĩũgima wao wa mwĩrĩ nĩ gũikara na hahu na gwĩciria mũno. Nĩ tũhotaga gũthiĩ kũndũ tofauti na tũgacemania na mandagĩtarĩ na tũkĩona no tũthiĩ tũgucĩrĩria acio mandagĩtarĩ nĩguo tũmarehe hakuhĩ na aciari aitũ. Mĩrimũ nĩ yaingĩhire mwĩrĩ-inĩ na to nginya ũkorwo nĩ ũraturwo nĩ handũ nĩguo ũkorwo atĩ wĩ mũrwaru. Koguo nĩ ingĩenda kwĩra mũndũ wothe waiguaga hena free medical camp ona wĩna uwezo wa gũkinya thibitarĩ-inĩ. Mũmbunge wa gicigo gĩkĩ wa njiko wa kibe nĩ anyitĩte mbaru itacokia rĩrĩ akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo gũteithia andũ aya. Turauga no nginya tũtigĩrĩre twetĩkanĩria na thirikari twandĩkanĩre nĩgetha nayo twĩrĩre atĩ maũndũ marĩa twaiguithanĩria matigũcokwo thutha ningĩ andũ aitũ matigwo matawa-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.